Aya, naishio gunethi nashira na nuthu muthenya muthenya wa Jumatatu ni mweri 6 mweri-ini wa July tukirora maria me ngatheti-ini rucini ruru nona itabite kuigira ngatheti-ini. The ngatheti ya Daily Nation revealed private firm pocketing SHA billions. Ngatheti ole irahithurania uria mbeca cia SHA ikoretwo igithie kuri company private hena company private itagwo Finsprint kuratweka nitawe ikoragwo ikiriha marihi mothe maria mararihwo mathibitari mari rungu rwa mutaratara wa SHA. No company ino nayo ni ikoretwo ikiamukira mabilioni ma mbeca kuratweka hari marihi mothe. Company ino ikoragwo ikiriha mathibitari mothe bũrũri-inĩ wa Kenya ni matigagwo na 2% ino matigwo nayo makoiga ati ni mbeca cia logistics kana ni mbeca cia uramati wa maundu maya mothe. Kiundu giki ni kirigithitie andu tondu kambuni ino gutiri handu igwetagwo ona ndieritwo ati kambuni ino ni ikoragwo maundu-ini ma uramati wa mabilioni ma mbeca cia SHA na ni kambuni private ironeka yandikithitio mwaka wa 2020. No ino ni kambuni ikoretwo hindi ciothe ikiriha mathibitari mbeca cia SHA igatigwo na gicunji we na watara mbeca iria irihanitwo kuhitukira mutaratara wa SHA na mbeca iria makoretwo magitigwo nacio icio ndoiga ni 2%. Aya ni andu mena mabilioni ma mbeca kambuni private. Maundu macio ni marataririo ni ngatheti ya Daily Nation, ngatheti ya The Standard Broad-Based Family na ngatheti ni gataririo speaker wa bunge nene etagwo Moses Wetangula na ngatheti ino oho ni ronania uria Wetangula ahatirite andu ao hakuhi othe ite-ini nene cia githirikari. Maya ni maundu maracokire kuhithuranio ni gitangatho gia kawaida, gitangatho gia gikuo ukaigwa uyu ni minister uyu ngianga no maundu macio ni ngukagutariria toria marataririo ni ngatheti ino ya The Standard. Ngatheti ya People Daily, Kenya's 2027 vote when cloud beats policy. Ngatheti ni ratariria uria ateti makoretwo magika maundu maroneka wega ti maundu maogu ni kuri muingi maundu maingi makoretwo magika Kenya matigagwo makiyuria undu uyu ratuteithia na kino maundu makoneka makoretwo magikwo tu maguteithia o andu anini tu na muno hihi andu aria makiri maundu-ini ma siasa. Muingi ugatigwo wikonotete ugatigwo gikura mutwe okirigagwo maundu mamwe makoretwo magikwo mateithie na ki kwi maundu maingi na mibango ingi wiguaga ati nego ikorwo igikirio mbeca nyingi muno no arora hatiri handu muingi urateithikira. Macio ni maundu maria marataririo ni ngatheti rucini ruru na ngwambiriria na kurikeria ndeto toria irataririo ni ngatheti ya The Standard. Uhoro uyu wegi Wetangula na family yake gitangatho gia gikuo gia kawaida riu ni kihithuranitio uria speaker wa bunge nene Moses Wetangula hatirite andu hakuhi othe ite-ini nene cia githirikari. Maya ni maundu macoketie uhoro wa kamwene guka ni uheani mawira ma githirikari na gukoneka wega kuona wira bũrũri-inĩ wa Kenya no korirwo we wa family ya ateti kana ugikorwo ni oine na ateti aria magikoragwo mena uge. Na ngatheti ni gathi na mbere na gutariria hihi no gukorwo nakio anake na airitu andu mathomete wega andu mena madigiri makoretwo makiurura guko bũrũri-inĩ magietha mawira aria angiona makinyete handu makoima bũrũri-inĩ wa Kenya magathie guthinikira mabũrũri ma nanja tondu guku bũrũri-inĩ wa Kenya gutire kawira ungiona utoya-ini kana utari wa family ya giuteti ona ungiko wina githomo kiria giothe gikinyanĩire maundu ma woni wa wira ni maundu makoretwo me marito muno. Andu aingi na muno youth ni makoretwo makiaria na king'uriko makoiga ni mathinikire muno ni wa wagi wa mawira monekana makaheanwo na kamwene. Reke gutariria uhoro uyu wega torora tario ni ngatheti ino ya The Standard. Ritwa riake ria kunanio ni etagwo Papa wa Roma na agakioneka ikaraga o ahana ta mundu ucio hihi ungigikorwo agitwo Papa wa Roma. Ngaigwa Papa wa Roma rimwe kuria gicagi-ini ni kwiragwo ni kuga baba muge wa Roma tutoi kana ni Bungoma tondu guku ni kwa mucii kwa Wetangula guku Bungoma miaka mingi. Wetangula ni atuire na uge munene wa gisiasa no niyo itagwo base yake ya gisiasa na family yake ni imwe ya families iria ikoragwo na uge munene muno gicigo-ini giki. No riu uhoro uyu ni urathie na mbere na kumbuka wega gukoneka family no niyo ihateire wega na family ino ni matheire mieke na magacoka makahahatiria mieke yothe ya mawira maria magikoretwo makionekana ma githirikari. Mena ma minister, mena ma PS, mena MPs na ngene atari ya president na wale angi magacoka makaheo mawira manene ma hinya gutongoria honge nene na honge cia bata cia githirikari. Onene na utugiru wa family ya Wetangula ni uronekanire wega muthenya wa iyo hindi ya family ino iratunganite kuria chwele mwana wa Bungoma maratunganite guthika tata wa Wetangula na no tuge ni mami oha kana hano ta mamu wao no yo ni mutumia wetagwo Recho na kumencha Kitui.
Gitangatho gya kawaida gya gucakaya mamu wao kana tata wao kana hihi ona tuga mundu wa family yao giki nikio kiracokire kuhithurania uhoro wa uria family no ihatirite nyama-ini o kuria nyama ino reire thiini wa thirikari gukoneka mawira hihi maria mothe moneka andu makoretwo makiruga ho na magakihatirwo na gitangatho giki giacabithitio ngathiti-ini o kawaida itanya riario ihuthu itanya riari gucabithia gitangatho ta giki nigetha makorwo magicakaya mutumia utuire anyitirire family yake na mutumia ukirutite wira mwega wa ureri gitangatho-ini giki mutumia witagwo Rachel na kumencha kitwe gukoneka ni tata we wa Wetangula no tareke gutaririe andu aya othe uria mahana na uria ndeto ino iratario ni ngathiti ino. Wetangula uririkane niwe speaker wa bunge nene na guoka ni kirugamo gia githirikari niwe namba 3 no gukoneka family-ini yao hena Deborah Barasa ucio ni minister wa environment ni wao, PS wa Iganda witagwo Juma Mukwana no wao, MP wa Westlands witagwo Timu Wanyonyi ni wao, presidential advisor wa ihoto cia atumia witagwo Harriet Chigai ni wao. Gite gia Chigai uririkane kihetwo hinya na kirugamo ta kia minister koguo uyu ni mundu ukoragwo na gitio giothe na maundu maria mothe makoragwo makiheo minister ucio no mundu wao. Principal administrative secretary wa ministry ya interior witagwo Beverly Opora ucio no wao, MP wa Kiminini ni wao, board chair wa KEBS witagwo Chris wa Marwa ni wao, DCJ wa tene witagwo Nancy Baraza ni wao, na thaicio baraza ari thirikari niwe chairperson wa technical working group iria koragwo ikiromboia maundu ma gender based violence. Ino ni committee ya muliro ni President William Ruto ugo ni kuga mundu uyu witagwo kana DCJ uyu wa tene witagwo Baraza ono rio muhete wira no President William Ruto. MP wa tene wa Tongaren John Chikati ni wao. List ino igataririo ni list nene na andu othe a family ya Wetangula makoneka ni andu me mawira manene ma githirikari. Ndumiriri ino yacabithio ngathiti-ini a Kenya ni monire kaundu gaka gatagiriire na Kenya ha niho mambiriirie ngunyangano ona angi makiambiriria kumbe ni family tu ikoretwo ikiguneka thirikari na nikio ngathiti-ini rego horo wa broad based family. Tutingiuga ati hihi andu aria othe mewira wa githirikari aya family ya Wetangula tutingiuga matikinyanire gukorwo me mawira-ini maya ni hihi ona ni andu qualified na ona gutingirwo kana ni mamurirwo na njira itagiriire. No ririkane ino ni Kenya o kuria gukoretwo gukirwo ati ona ungigikorwo we ni ukinyanire kimathomo utari na mundu wa gukunyita guoko gutire kindu ungiona. Gaka ni kaundu gakoretwo gagitetia andu aingi muno, andu aingi makoretwo magikaya na makoiga uria mekite maundu maria mothe magiriire. No hihi utari na mahakika no tena mundu wa kunyita guoko ugakora mawira matironeka. Ona ungikorwo thomete mabuku mothe ugacoka mabuku mau ugatherukirio ukanywa thubu utari na mundu wa kunyita guoko. Andu aingi ni makoretwo makiuga uhoro wa uritu uria ukoretwo wiho wa andu gukorwo makiona mawira no muno. Andu a Western nduo na nio mabururukite muno ni uhoro uyu uria ubukite. Ni kuikaine wega ati Wetangula igirire ngirimiti na President William Ruto ya mbere ya githurano na igiti ati no nginya andu a Western magina uguni wothe wa thirikari akigira ngirimiti-ini nigetha makorwo makinyitanira hamwe na President William Ruto magetha thirikari. Wetangula ni umwe wa aria moigaga ati aretha ngirimiti nigetha andu a kuma gicigo giake kia Western makorwo makigunika na magie na urugari wothe wa thirikari. Uguni umwe ukoragwo wi munene muno thengia wa maundu ma maendeleo thiini wa thirikari ni maundu megie mawira. Andu a Western ni marakiuga ati Wetangula ni kuroneka wega ati mawira maria mothe monekete anegerete andu ao ndanegeririe andu a gicigo kia Western tori agithiaga gwetha giti na uria athiaga gwetha ngirimiti cia githirikari akiugaga. Governor wa Trans Nzoia witagwo George Natembeya wene atwirerete Wetangula onanie uguni umwe atwarithiirie andu a Western kuma hindi ria agire na ngirimiti na President William Ruto. Ici ni ngirimiti ria ndoiga ciari cia mbere ya githurano. Natembeya ni amwiraga tuonie maundu maria marehire andu a Western kana uguni uria ukoretwo wiho kumana na ngirimiti ria wagire na President. Natembeya ni oigaga ati Western ni aheirwo itei mwenene muno cia hinya cia thirikari tondu gite kia speaker ki mwena wa Western na gite kia minister munene kirio kuria mwena wa Western. No Natembeya akoiga ona itei cia hinya na cia uge munene thirikari ni ihianitwo kuria mwena wa Western. Akoiga ona gutari ugo gutire kindu kiho gia kuguna muikari wa kawaida wa Western. Akoiga aria maheirwo ite nio makoretwo makigeria kwiguna no magunekire. Muikari wa kawaida wa gicigo kia Western ati ndakoretwo akiona uguni. Natembeya oigaga ati Wetangula na Mudavadi ati maheirwo itinene na ona mahetwo itinene gutire mawira monekaga kure mwena wa Western. Akoiga gutire maundu megie uthii wa na mbere. Akoiga gutire iganda ona gacoka akoiga nginya mibango ya infrastructure gutire kindu kinene kingiuka kugwetithanio na Mudavadi na Wetangula. Natembeya ona ni oigaga ati Mudavadi na Weta matwire thirikari ni miaka miingi miaka ino yothe gutire undu wikie na mangionania matwarithiirie wa uguni kuri andu a Western ati gutire undu mangirwo mekeire wa kuguna na guteithia andu a gicigo giki kia Western. Natembeya ni oigite maita maingi ati
agreement ya Wetangula na Mudavadi ĩrĩa marĩ na kana magĩrĩ na thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrĩ ĩrĩa yakorwo ĩrĩ hĩndĩ ya kana ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yakorwo ĩrĩ ya kũguna mũingĩ atĩ ĩno yarĩ agreement ya ũrĩa o enyewe marĩoika marĩa andũ ta kĩũmbe megũgĩkorwo makĩguna ĩkoretwo ĩhana tarĩ siasa na maũndũ maya makĩario monekaga tarĩ o siasa irahũrwo no rĩu warora ũrona point nene ĩkoretwo ĩkĩario nĩ Natembeya Rigathi wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP ona kĩanagweta kaũndũ ta gaka Gachagua nĩoigĩte oro kabere atĩ Mudavadi na Wetangula nĩmariganĩirwo na magĩtiganĩria andũ a Western kuma hĩndĩ ĩrĩa metirie itĩ nene thirikari-inĩ na magĩcoka kũneo itĩ ici onogo ikarĩra maikarĩire itĩ ici magĩcoka magĩthigĩria itĩ wega no nĩmacokire kũriganĩrwo nĩ andũ arĩa mamateithĩrĩirie gũkorwo magĩikarĩra itĩ ta icio Gachagua hĩndĩ ahithũranĩtie agreement iria ciĩkĩranĩirwo cia mbere wa gĩthurano na agĩcoka kũhithũria atĩ Western Kenya thengia wa itĩ cia cabinet nĩerĩirwo mawĩra mangĩ manene ma gĩthirikari gũkoneka mawĩra moneka ti andũ othe a gĩcigo kĩa Western makoretwo makĩgunĩka mawĩra maya moneka nĩ andũ amwe makoretwo magĩtwarithĩrĩrio mawĩra maya arĩa angĩ magagĩtigwo mekonotete Gachagua nĩoigĩte atĩ agreement yarĩ nginya kũrirũkia iganda cia cukari ta kĩganda kĩa Nzoia arĩmi aigua nĩ kwarĩ na agreement ũrĩa megũgĩkorwo makĩhererio mathirĩ na ũrĩa megũgĩkorwo makĩrĩhwo mbeca ciao na nĩ kwarĩ na agreement ya maũndũ megiĩ ũtambũrũkia wa thitima na nĩ kwarĩ na ũhoro wa waki wa kilomita 1,000 cia barabara na no kwarĩ na maũndũ megiĩ project nene cia maĩ Gachagua nĩoigĩte atĩ we maũndũ maya ti kwĩrwo arĩho agreement ici igĩkĩranĩrwo na atĩ Western Kenya nĩ yahetwo 30% ya mawĩra mothe ma gĩthirikari ona Gachagua nĩoigĩte atĩ Mudavadi na Wetangula nĩmacokire gũcenjia agreement ĩyo nĩguo andũ a family ciao arĩa makorwo makĩheo mawĩra no ti andũ a gĩcigo kĩa Western atĩ agreement ĩno nĩ yacenjetio nĩgetha Mudavadi mena Wetangula magĩkorwo na kanya ga kũhatĩra andũ ao itĩ-inĩ na mawĩra ma bata Gachagua nĩaragia maita maingĩ maũndũ maingĩ na nĩmwe akĩaria maũndũ mamwe nĩmonagwo tarĩ matũhũhũ no thutha-inĩ maũndũ macio nĩ macokete kuonekana ti matũhũhũ nĩ matheri na o rĩngĩ haha nĩ aroneka akĩaria maũndũ maya ma atĩ nĩ kwarĩ na agreement maũndũ macio nĩ mama na ningĩ atĩ agreement ici nĩ ta gũciacenjirwo nĩgetha andũ amwe makorwo makĩgunĩka ona haha akoneka nĩ tarĩtie ũhoro wa ma Gachagua akĩaria kũrĩ mwena wa Western nĩ aroigĩte ũrĩa Mudavadi na Wetangula moire mĩeke yothe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka thirikari-inĩ makahe andũ a family ciao na akiuga atĩ andũ a Western mahũthĩrĩtwo ta tissue paper kana kũhũthĩrwo ũru andũ maririkanagwo tu o mwaka wa gĩthurano no ona gũkĩragwo atĩ Gachagua nĩ siasa arahũra o andũ a family ya Wetangula nĩo maracokire gũteng'era marekĩra gĩtangatho gĩa gĩkuũ kĩrĩa kĩrahithũrĩrie ũma wothe ũma ũrĩa Gachagua akoretwo agwetete maũndũ maya maramenyekanire hĩndĩ ĩrĩa kũracabithĩtio gĩtangatho gĩkĩ gĩa gĩkuũ Wetangula akĩaria thĩinĩ wa mathiko macio nĩ aroigĩte tata we ahana tarĩ nyina mũciari na aroiga mama Rachel aratũire mũtani wake nginyagia wa maũndũ ma gĩũteti na maũndũ ma kĩmũtũrĩre no nĩ tondũ onake nĩ aracokire kuona handũ haha hetho nĩ ũhoro wa mawĩra marĩa maroneka mahetwo andũ a family yake nĩ arambĩrĩirie kuga andũ a Western mena mawĩra maingĩ mũno mawĩra marĩa mahetwo nĩ President William Ruto ona arathiĩ na mbere na kuga atĩ andũ a Western nĩ magunĩkĩte nĩ ũndũ wa project nene President ambĩrĩirie gĩcigo-inĩ gĩkĩ noguo kana mawĩra hihi ndũngĩhota kuorwo ta President mũno aya nĩ andũ a family ya Wetangula na thiore mutambo nĩ tũracokereria ngotithio hanini kayuka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti aya gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard na itacokete ngathĩti-inĩ nĩ ngũka na ũhoro ngũhe ũhoro wa kambuni ĩtagwo Autogas ĩno nĩyo kambuni kwena kĩeha nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na gũthũka ũhoro wa ũcangiri na mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya marĩa metagwo Goons ona nĩ gwakinya handũ tũgakorwo na kĩũria kaĩ Kenya nĩma tũrorete gũtuĩka ta bũrũri wa Haiti nĩ bũrũri wathũkire biũ na ũgĩcoka gũtarũrangwo nĩ Goons na gengi cia wĩkinaĩ na ataramu nĩ marakinya handũ makoiga Kenya tũtirĩ haraya na bũrũri ũyũ wa Haiti gĩthurano gĩtigĩtie ta thikũ 400 no rĩu nĩ kũroneka nĩ gũthũkire mũno na macangiri nĩ marahũkĩte gũtarĩ na guoya o rĩrĩa nginya kũratuĩka andũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũnyitwo mĩgwate gũkagĩa na guoya mũnene atĩ maũndũ maya marathiĩ na mbere na gũthũka o ũrĩa gĩthurano kĩrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria no mũno kĩmako kĩrĩa kĩhaha nĩ atĩ ici nĩ njangiri ciarahũkĩte na ti njangiri oro ũguo nĩ kũroneka njangiri iria ciarahũkĩte ti njangiri oro ũguo ici nĩ njangiri organized kĩrĩa tũrona nĩ organized violence na gũkoneka andũ arĩa mareka maũndũ maya nĩ andũ jagiri ici gũtirĩ hoya ona jagiri cia maũndũ marĩa ikoretwo igĩka mama gigi jagiri ici gũtirĩ hame mathiko-inĩ gũtirĩ handũ hambe na gũtumberio nĩkĩo Kenya igi makoretwo makiona ũhinga mũnene atĩ nĩ tũkuoya borithi tũmatware bũrũri wa ogeni tuge atĩ mathiĩ kũninĩra andũ acio jagiri no gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya jagiri ikoneka no irathiĩ na mbere na gũtumberio na kũrerwo a Kenya igi nĩ morĩtie thirikari ng'ethanĩre na thĩna ũyũ wa jagiri tũtanekora harĩa Haiti ĩkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ a Kenya igi na aya nginya nĩ andũ mena ũũgĩ wa maũndũ maya nĩ makoretwo
makoretwo makiaria mena guoya munene muno uma riu ni ati tutire haraya na kuria twathiete guteithia bururi uyu wa Haiti tugithio uguo tutingithie ihinda inene tugwikora o githina-ini giki gikoretwo bururi-ini wa Haiti andu ne matharikirwo toguo ndoiga angi ne mageretwo ngero ni njangiri ici indo cia mabilioni ma mbeca nacio ni ihithukirwo na igacoka igathukangio weekend ino ni turonire timu ya Linda Mwananchi igitharikirwo ni njangiri kuri mwena wa Kisii Edwin Sifuna aroiga ni kihana kihagia kikinene kinari kuona borithi me hamwe biu na njangiri na aroiga ati nginya borithi amwe ni maronekanire makioya mahiga guteitharia na njangiri kumahura weekend ino noguo kurari na riboti cia ati andu mena matharaita ni marahingite Thika Road haria Pangani aya ni andu marari na mabanga muthenya Pangani muciĩ munene wa Kenya haha ati niho njangiri iracokete guka kwigangara capital city ya bururi wa Kenya ucoke uge twi haraya na bururi wa Haiti tutire haraya turorete barabara iyo ni gukinya turaorete gukinya haria thina ukinyitie bururi wa Haiti ni gutuire kwiritwo ati borithi mokaga kuruta wira hamwe na njangiri na maundu maya ni maritio muno James Orengo Ori orare mucimanio wa Linda Mwananchi uyu mucimanio ndoiga uratharikirwo ni akumithitie ciiko ta ici na Orengo aroiga borithi marari akurangira njangiri nigetha njangiri ikorwo ikimatharikira koguo borithi marokite hamwe na njangiri kuruta wira uyu wa giko Minister wa tene wa githomo wetagwo Ezekiel Machogu ni aroiga uyu ni undu wa thoni muno na agacoka kuria Inspector General wa borithi kuna urenda gukinyia bururi wa Kenya ha macangiri gukorwo makigarika Kenya ni makoretwo makiuria ciuria kuri Minister wa Interior kana tuge Ministry ya Interior no hindi ciothe ya Kenya moria ciuria makoretwo makiheo matuhuhu na matikoretwo makiheo anja ya ma tukoretwo tukiheo ciugo na ni ciugo ro uguo ciugo itari na kiundu gia kurumiriria kuoneka ati ici ni ciugo cigwikirwo cigikirwo hinya wa watho MP wa Starehe witagwo Amos Mwago nake ni aroiga ucangiri ni uroko utwikite tari mutugo wa kawaida na koiga riu ti ucangiri tu wa kawaida ni kironeka giki ni kiundu kia organized gangs kana gang cia wikinae irathie na mbere na kwibanga mbere kwambagiria na nyanake itare wira na nyanake ikoragwo ikirutwo icagi iria cietagwo geto igakorwo ikaheo wira wa ucangiri no nyanake ici ni icokaga kwibangania cio ciika riu itekuheo wira igatwika njangiri nduru na riu haha niho turi njangiri nduru irarahuka na gwika maundu ona maundu matari ma giciaca nyanake ici hindi iraruta wira wa kuheo nicio icokaga gutwika gengi thutha-ini na kiundu kiria gikoragwo gikia mutino ni ati hindi ria maraheo mawira maya ma kuruta ma ciaca mambagia kuingirana na borithi koguo aya magagikorwo nginya ni mamenyanire na borithi na koguo no maundu maria mangicoka gwika matari na guoya na haha riu niho uhoro wa itherũ ukaga ugacoka gutwika ni wathuka biu o ringi no kurirwo taikaraga bururi uyu wa Kenya angikorwo ni madurahingura maitho na kuona bururi uyu wa Kenya turorete guthinikana ta haria bururi wa Haiti ukinyite no bururi uyu ataramu ni maroiga uri ugwati-ini munene tutigwikara muno tutambiriirie kuona njangiri igitharikira maundu ta ma biacara muthenya Mwago ni aragweta kaundu gaka aroiga njangiri ciraheo mawira ma siasa no ririkane ici no cio icokaga gutwika njangiri cia wikinai micemanio ya siasa iria njangiri icio ikoretwo ikiheo wira wa gutharikira uririkane micemanio no ndigutura na micemanio no ndikagwo ro muthenya no riu ni mwakinya handu ni muonia njangiri ati no ithukume na maundu ma ucangiri aria megukorwo mehairwo ni ahuri a biacara twahota gukorwo tukiona biacara igitharikirwo no ririkane twandu a biacara tondu no waigua ni tukinyete handu njangiri irahinga bara nene ta ya Thika Road gatagati ka Nyairobi na maundu maya magekika muthenya varigici uririkane thirikari no irere njangiri no tha njangiri ici ciarerwo na icoke gutwika ni ciakinyanira ciarerwo ikure gutire mundu ugahota gucihoreria kolera no irerwo tori irarerwo muthenya wa umuthi no thina uria ugacoka gucokeria muthenya wa rucio gutire mundu oro nomwe ukoiga ena anja kana kihonia ge thina ucio kiumia githiru Rigathi wa Gachagua na Mukome maracokanirie miario ni undu wa njangiri kuratwika ni ireketio kure mwana wa Olkarau kuria campaign ithite na mbere na kuhiuha Gachagua araiga ati Mukome ni areketie gikundi kia njuhenga cia njuragano gitagwo Sierra na koiga oragani aria mareketio nigetha makorwo makiagagia andu gicioni kia Olkarau na aroiga no mareketio na nio matharikeirie andu kanitha-ini wa ACK kuria mwena wa Witima Nyeri County aroiga ati gikundi giki giakinyira kuria mwana wa Olkarau kiambiriirie gutharikira andu a kiama giake kia DCP na andu angi no macokire kunyitwo migwate aria matanyitirwo migwate makihurwo bara yari njeke wega giki gikundi roigite ati ki hamwe na macangiri maria mathire matwite hingo cia mukawa witagwo Royal Gardens guku nikuo arumiriri ake macokire gutungio bara njeke Mukome nake ni acoketie miario na koiga Gachagua no urabanga maundu maya mothe ma ucangiri mweri muthiru Gachagua no roigite ati njangiri ni naruta wira hamwe na borithi ati aria matena uniform makoretwo me hamwe na njangiri
macangiri na oforithi arĩa mena uniform magakĩoneka wega matirathie kũgitĩra mũingĩ makoretwo magĩthie kana mareketio kũgitĩra macangiri. Gachagua na nĩaroigĩte atĩ borithi nĩo matharĩkĩire andũ kũrĩa mwena wa Wĩtima mateithanĩtie na macangiri na atĩ Mũkome no wacokire kuga andũ acio mekĩte mawaganu macio matikũnyitwo, andũ acio nĩmerĩtwo manyitwo, atĩ na Mũkome no wacokire kũriĩra njangiri icio nĩgetha itikanyitwo. Kanitha nĩ wongereire mũgambo waguo kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe ta kanitha wa Catholic ũrĩa ũroiga bũrũri nĩ gũthũka ũrathũka na ũrathũka, andũ arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra maũndũ nĩ mega no kwĩrorera meroreire na bũrũri nĩ ũrorete kũhĩa, bũrũri no gũthũka ũrathũka. Mweri mũthiru andũ nĩ matharĩkĩirwo me kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral na matharĩkĩirwo me kanitha-inĩ thĩinĩ mũthenya Farigisi. Jackson Ole Sapit nĩ mũthikabu wa kanitha wa ACK nĩ aroigire ena kĩeha atĩ ekinaĩ aya othe mbica ciao nĩ ciacokire kuoywo nĩ kamera cia CCTV na gũtirĩ ona ũmwe wananyitwo, na nĩ gũtuĩkaga andũ amwe mathiĩte kũhũra riboti kũrĩa Central thutha wa gũtuĩka atĩ nĩ matharĩkĩirwo kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe na makĩiywo thimũ, macokeirio mbeca, makĩrwo ũhoro ũcio wothe nĩ ũthire. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩ bũrũri wa Kenya nĩ gũthũka ũrathũka, bũrũri no gũthongoma na ũrathongomana, o andũ meroreire, o andũ magĩciragia nĩ itherũ, bũrũri ũrorete harĩa haitiĩrĩ atĩ njangiri nĩ ikũhinga barabara mũkiha mũnene wa Capital City Thika Road mũthenya Farigisi. Maũndũ no gũthũka marathũka ringana na riboti iria i ngathĩti-inĩ ĩno. Ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard na ndĩrĩ hau rĩngĩ mũrĩmi ngũrĩrĩkania Nice Choice Animal Feed na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu Justin Muturi nĩerĩte mũng'ethanĩro ũtige guoya na kũiga mũng'ethanĩro rĩu nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩoya itacũkĩ rĩa kwamũra mũhũranĩri wao wa gĩtĩ kĩa president na kũiga gũikara mũno gaka nĩ kaũndũ karĩcoka gũtuĩka ũguni kũrĩ mũndũ ũmwe tu ũrĩa aroigire nĩ President William Ruto. Muturi akĩaria kanitha-inĩ kũrĩ mwena wa Kamuru nĩ aragĩire kĩene strategy ya kũhitha atĩ nĩ ũgakorwo akĩrirũkia bendera ya mũng'ethanĩro, na aroiga rĩrĩ nĩ ihinda ikinyu mũng'ethanĩro ũtige kũiga andũ na ciĩranĩro atĩ nĩ makagweta. Aroiga guoya na nĩ ũtũragia ũkĩa mũciĩ, na haha nĩho Muturi aroigire angĩkorwo ti gũkorwo akĩamũrwo mũndũ ũrĩa angĩona akinyanĩire na agĩrĩire nĩ Kalonzo Musyoka. Mũng'ethanĩro mbere woigĩte atĩ nĩ megũgĩkorwo makĩgweta mũhũranĩri wao wa president tũgĩkinya mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ, no mweri ũcio wahĩtũkire gũtarĩ ũndũ ona ũmwe wagwetirwo o hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo na woni kana uge wa ngarari kana wagi wa ũiguanĩro thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Kalonzo we nĩ arerĩte andũ meterere mebange o kahora, no Muturi nĩ aroigire gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, andũ metereire, andũ nĩ merwo tene nĩgetha mambĩrĩrie gwĩbanga. Nĩ gũkoretwo na uge atene tene mũno kũhithũrania mũhũranĩri wa mũng'ethanĩro wa president tondũ atĩ mũndũ ta ũyũ angĩmenyekaga tene nĩ egũgĩkorwo agĩũkĩrĩrwo na atindĩkwo mũno nĩ thirikari, no Muturi aroiga ndume ĩno nĩyo ĩgũgĩkorwo ĩkĩguna President William Ruto, na agacoka akera andũ a mũng'ethanĩro tigai gwĩtigĩra, tũtigĩtie rĩu mwaka ũmwe tondũ tũraingĩra mwaka ũmwe tũtaingĩra mweri wa kanana tũkinya gĩthurano-inĩ. Akoiga gũtirĩ ũndũ tũtonetio nĩ thirikari na angĩkorwo maũndũ no megũka megũtũkorora gũkũ gwetagia andũ mamenyage nũ nĩgetha andũ mambĩrĩrie gwĩbanga. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Gĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Kwĩna ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũrĩa kambuni private atĩ nĩcio ikoretwo ikiamũkĩra mabirioni ma mbeca cia SHA, o rĩrĩa nginya mũtambo ũyũ wa SHA gũtũire kũĩkaine atĩ ũramatagwo nĩ kambuni ithatũ na kambuni ici nĩ private. Aramatia mũtambo ũyũ wa ciringi birioni 104 wa SHA nĩ kambuni ithatũ, hamwe na kambuni ya Safaricom, ĩno nĩ kambuni ĩnyitanĩire na kambuni ĩtagwo Convergence, na nĩ harĩ kambuni ĩngĩ ĩkoretwo ĩgĩtwo Apero. No rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ marĩhi mothe ma SHA marathiĩ kũrĩ kambuni ĩtagwo Finsprint, na atĩ ĩno nayo kambuni ĩgĩũka kũrĩha marĩhi nĩ koragwo ikinyitĩrĩra 2% ya marĩhi mothe marĩa mararĩhwo thibitarĩ ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya. Ĩno kambuni ĩtigagwo na 2% ya marĩhi maya mothe, claims ciothe matigagwo na 2%. He mũtumia wĩtagwo Janet Onyango, rũgano rwake nĩ rũraheanwo haha hĩndĩ SHA yatigĩte gũtũmĩra thibitarĩ wake mbeca cia ũrigiti kahinda-inĩ ka mĩeri 3. Agĩthiĩ wabici-inĩ cia SHA kũũria nĩkĩ gĩtũmi thibitarĩ wake ũtaratũmĩrwo mbeca, no athiĩ gwa SHA, abithaa SHA mamwĩrire matirĩ ũndũ mangĩka, matirĩ na ũhoti, makĩmũtũma kũrĩ kambuni ĩtagwo Finsprint. Janet ndaiguĩte kambuni ĩno ona hau mbere, ĩno ya Finsprint ona no ko ndamĩgweta we wa mĩigua rĩa mbere, ti andũ aingĩ matũire moĩ kambuni ĩno ya Finsprint, ona matiũĩ harĩa kambuni ĩno yũkanagĩra na ũtungata wa SHA. Gũtirĩ handũ SHA ĩgwetithanagio na kambuni ĩno ĩtagwo Finsprint, ndĩrĩ yagwetwo handũ orona ha, ndĩrĩ yerwo atĩ nĩ ĩkoragwo ĩna maũndũ ma woi wa mbeca kana ona marĩhi ma mabeca kũrĩ thibitarĩ. Janet akĩrwo athiĩ gũkũ no kwathire athire kũrĩ kambuni ĩno ĩtagwo Finsprint, kũratuĩka wabici cia kambuni ĩno nĩ nyũmba ĩkũrĩa mwena wa Kilimani o gũkũ Nairobi. Akĩrwo nĩ erirwo atĩ mbeca ciake iraga kũingĩra akaunti-inĩ
ati tondu he mundu wathogete account yake ya bengi ati agekiraga space hau uguo account ine kariu mbeca cikaga kuoneka kana ikaga gukinya na mahitia macio ni mathondekirwo mahitia mathondekwo mbeca cia thibitari yake ikiingira hau kambuni ino ya gwetwo ya Piero ni kambuni ya kuma kuria Dubai ni kambuni ya UAE ciena Safaricom na kambuni ino itagwo Convergence nicio ciaheirwo wira wa guthondeka mutambo wa SHA uririkane ni mutambo wa huthirire makiria ma ciringi bilioni 1.4 Apero ino ni acokire kuheo uge wothe iria itagwo control ya kiria gitagwo e-claims makiheo uge ucio wothe neno yari kadarathi ya makiria ma ciringi bilioni 5 kambuni ino gwatuika ni wira mataga marihi ma SHA kuria account cia bengi cia mathibitari yatuma claim kuratuika claim ino yaba guthie gwa SHA igekwo review kana igekwo thurimi marihi maria mayukio ni SHA nio macoka magatwarwo kuri kambuni ino ya Convergence ati nigetha makorwo magithurimo ringi ino Convergence ni twirihetwo mawira manene ma thirikari koguo ti kambuni ni yokati gutuika ati no wira uyu iraruta ni kambuni ihetwo mawira maingi na mawira manene ma thirikari nio ikoretwo ikiheo kandarathi ciothe cia cyber security nio ikoretwo ikiheo mawira ma wendia wa computer no riwe no Convergence ona yo kuratuika ndirihaga marihi maya imwe kwa imwe ino kambuni nayo ni hete kambuni igi itagwo Finsprint ino dagweta riu hane ho erokira kambuni ino itagwo Finsprint igacoka igatuika niyo yaheo wira wa kuriha uguo marihi mothe makorogwo magikwo ni kambuni ino ya Finsprint maundu mothe ma bengi mafegi ma mathibitari maundu maya mothe mena kambuni ino etagwo Finsprint uguo besha itomagwo ne kambuni ino etagwo Finsprint no to uguo thibitari kirihwo kambuni ino etagwo Finsprint ne itigagwo na gikiro gia 2% ino 2% ikoretwo ikirwo ati ne marihi ma logistics no mathibitari maroiga matio 2% ino marengagwo eciake na thibitari roiga matio maundu maya ne maundu matari merwo no kuona monaga besha ne ciarengwo ri gukoiboka besha ikoretwo ikinyitirwo na ikarengwo ne kambuni ino etagwo Finsprint ogitana mbeca ciothe thibitari irihetwo bururi-ini wa Kenya makiria ma ciringi bilioni 149 no wone kambuni ino ina mabilioni ma mbeca angikorwo hari mbeca icio ciothe marengete gikiro gia 2% gatheti ino nirekete uthuthuria wayo irathie kurora no mwene kambuni ino ya Finsprint marakora ino ni kambuni yandikithirio mweri-ini wa mugwanja mweri 12 mwaka wa 2020 kambuni ino irero ina directors eri director omwe aretwo Aisha Sheikh Mohammed arero no wago Nairobi director ucio ngiaretwo ni Abdul Karim Ibrahim Sheikh akekerwo no amubadha anyway macio mothe ni maundu me gatheti-ini rucini ruru murimi ndakwira thiri no imwe tu wenda na njira ya imwe kwa imwe kuma studio cia Kameme kayuka muingi twakorwo tugithomerwo magatheti ma muthenya wa umuthi ni Muthuri Gatonyo Bugwomen ari kuria studio cia Kameme kayuka muingi gacunga muhera ni undu wa mutukanio ucio wa bica muthenya wa umuthi macini ici cikoragwo ituritwo ni andu na no ngina rimwe cigakorwo na kamahitia haha na haria uguo niguo gukihana muthenya wa umuthi gacokia ngatho cia mwanya muno we witikirite gutucagura na gututambura tukorwo tukumenyithia maria me magatheti-ini muthenya wa umuthi na njira ya subscribe asante sana we utari ura subscribe korwo ukioya mweke uyu nigetha ukorwo ugusubscribe nigetha hindio yothe video ta ino iri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio uguo niguo maundu makihana muthenya wa umuthi kuria mwena wa World Cup ni rathi na mbere kuria mwena wa Mexico, Canada na USA kuria timu cikoretwo cigithaka na mbere ya Friday gwatigarite mibira 3 tu iria yari ithakwo thiini wa round of 32 na ni irakorirwo igithakwo na maumirira ma mibira iyo marahanaga ta uu Argentina ni yakorirwo igithaka na Cape Verde mubira wari muthaka muno kuria Argentina yakorirwo ikigutha Cape Verde bao 3-2 thutha wa extra time Australia na Egypt magikorwo magithaka nayo Egypt igikorwo igishinda guhitukira mikwanjo ya penalty na igikorwo igithie round of 16 Switzerland magithaka na Algeria kuria maguthire Algeria bao 2-0 Colombia nao makigutha Ghana bao 1-0 maundu magithira uguo round of 16 ni yanjiririe kuria Paraguay irakorirwo igithaka na France na irakorwo ikiguthwo bao 1-0 nayo Canada niyo yambiriirie guthaka mambirie guthaka mena Morocco na Morocco ikionania muthako mwega muno kuria yakorirwo ikigutha Canada bao 3-0 ririkana Canada niyo makoretwo makihost World Cup ino na riu ni makoretwo makieherio mara host World Cup ino mena America na USA riu muthenya wa umuthi Portugal ni irigirirwo gukorwo igithaka na Spain ucio ni mubira uria munene wetereirwo muthenya wa umuthi Brazil ni irakorirwo igithaka na Norway muthenya wa ira na mubira ucio urakorwo kiuma 2-1 kuria Norway irakorirwo igishinda Mexico na England ni mathakire rucini rwa gukia umuthi kuria
England ikorirwo ikigutha Mexico bao 3-2. Ririkana Mexico ona no mara host World Cup na riu ni makoretwo makieherio thiini wa World Cup iyo. Muthaki munene wa kirabu kia Real Madrid witagwo Jude Bellingham athakaga midfield ni akorirwo agifunga bao 2 hari icio, nake Harry Kane akorwo agifunga bao iyo igi. Uguo niguo maundu mahana. Timu cia Africa iria ikoretwo igikinya round of 16 ni Morocco na Egypt. Na ririkana Morocco World Cup iyo igi yari Qatar kule mwaka wa 2022 ni yakorirwo igikinya ngina semi final, na niyo yakorirwo igithie handu hanene muno thiini wa Africa guka ni mathako maya ma World Cup. Riu twetereire tuone World Cup ino kana ni megukorwo magikinya ona korwo ni in the finals. Uguo niguo gukuhanaga muthenya wa umuthi. Guku ni gwakũrana o ringi gakorwo gikuria oe kamweke gaka we utari ura subscribe ukorwo subscribe thiini wa channel ino nigetha hindi yothe video ta ino rikoragwo ikiumira ni urikoragwo we wa mbere kumenyithio. Na reke turie kariko tugacemania o haha muthenya wa rucio mathaa o tamaya. Kwa heri kwa sasa.